neda otea, neda otea, we wabarare tio, igoro mono, neda otea, neda otea, da kuina merera. Jehovah Monene Waita, the
There is no one else like you, Jehovah Almighty God. We worship you, Jehovah Mighty. We exalt your holy name. Otire gayo gehana tare moadani. Amokera gumana wasisya denesia kugai. Lavo la daya tokyu gogo tirio getale gai. Oh, drako abalaria, Jehovah. Reba shari nara barahanda riete leba. There is no one else like you, Jehovah Mighty. In the name of Jesus Christ, you are awesome, you are great, Jehovah God. You are wonderful. Maribaria and Sheria, no. Rekatayara Mariba Sheria. We worship you, Jesus Christ. You are the Lord of Lords. You are the King of Kings, Jehovah Mighty. Oh, you are wonderful, Jehovah. Rekatoroboshi and Arabanda Reatoko. We worship you, King of Kings. You've got hands and symbols in your hands, Jehovah Mighty. In the name of Jesus Christ, Jehovah God. Reba Sharian, Reba Shuriganta, Rabango. We worship you, Jehovah God. We exalt you, mighty Jehovah God. Demo adani ne tua barari kopesi to si aho nokio tokuga kaino agere tokuga we monene tokuga we kehoti toke go esta moderu moderu ne tua kohegeteo we otora atene atene we oge magia me torere ito ne tua godadaya mohonia wa meri moyo atere ne tua kuehoka ne tua godadaya moto kinyeria dashiaku ne tua godadaya moto nyamaro riru ona kieha ne tua godadaya ne troiga we moega oge keigana ni ona ke oge keigana ni ona o ne tua godadaya haleluya. Thank you, Jesus. We worship you. We worship you, Jesus. Oh, be lifted above all other gods. We lay our thrones and worship you. Oh, be lifted above.
Yeah.
Continually be in my mouth. Netuare gaton watuito. Koi horwa ne inegene. Netuare gaton watuito. Koi horwa ne despair. Netuare ga. Neketon watuito. Koi horwa ne rogosorwaku. Kinyonalera tore toro. Mwada ni tokirota. Tokarota toke kuabarania. Tokarota tokiuga ne wagereire. We worship you, Lord. Yes, we worship you. Ibe toke ge koheke. Mwadani toke ge koheke. Netwa kuabararia. Mwadani reke muga boyo. Okirie inegene ria daimono. Mwadani reke muga boyo. Okirie inegene ria ragori. Daimono wale tuwari ya Jesu. Reke muga boyo. Okirie inegene ria divina. Okirie inegene ria rogi. Daimono wale tuwari ya Jesu. Tuwari kere ria muga bo. Daimono wale ya roho. Daimono wale furari wito. Naremara kwero lera desiaja. Let this voice go in a mighty way, causing them to lay down prostrate to worship you. Toga ne wagereire, ne wagereire, ne wagereire, ne wagereire, ne wagereire, ne wagereire. We ware kuo, na ne wawe kuo, na ne wioga kono kuo. We ne wa alpha and omega. Hinya wada ne waku. Ohati wada ne waku. Oge wada ne waku. Omenyo wada ne waku. Otoka wada ne waku. Rogo shoru wada ne waku. Etu wago dada ya. Hey, owe joha
Jehovah ugire ate mugambo waku ni ta mai maingi ni twagothathaya raramareu Jehovah raramareu mwathani na mugambo waku othe makere waturange mitara kwa ya Lebanoni iria rugamite mbere ya andu aku raramareu raramareu seke thwari ngai heo ciana mwathani reke aria marigereirio mwathani mambiririe kuheo breakthrough tondu ni ukurarama mwathani the rolling of your voice causes the gazelle to go into labor thiini wale twari ya jesu rarama reu we uraramaga ukahorora miti ya mitito ni twahoya urarame reu mawathe maria twi namo maitikange mothe rarama reu thiini wa bururi witu rarama reu nigetha mahinya makoma matuike makuhotwo rarama reu let your voice roll in the nation of Kenya let your voice roll let your voice roll bringing down evil announcements thiini wa ritwa ria jesu rarama reu rarama reu wanagia nakwa gutire mugambo ukiwaragia mwathani andu no gukira makiraga ni twahoya urarame ukirie evil establishments against our nation rarama reu rarama reu oh we worship you Jesus we worship you Jesus we worship you Jesus we utahotaguo rekanare ni twagothathaya ni twauga wi mwega rarama reu mwathani aria me thibitari mokire morereire mao rarama reu mwathani rarama reu rarama reu acio makomete thibitari marahoke rarama reu ni mokire itanda-ini ciao thiini wa ritwa ria jesu rarama reu rarama reu that evil testimonies will lose their legality they will lose their power in the name of Jesus thunder now Lord thunder now thunder we pray Shiraba shandaraba mandaraba sayarabo Rebreba shandaba Thunder now Let evil altars go asunder In the name of Jesus By your thunder Let evil altars dry up In the name of Jesus Raramare ukai Nanegatha kirimiti shia daimono Shiaga hinya Seino wale twari ya Jesu Jesus Netwanerera twauga we Ngai munene we Ngai munene yes we worship you Lord. Thank you Jesus Hallelujah Mungu wa wokovu wangu wastahili kusifiwa Hakuna kama wewe Yesu Kule kuwa kama Mungu Uliona si kitu Chakushika mana Abudu
mwambiriria wa kigoco nyitanagira na ithuĩ o harĩa ũrĩ reke kũgĩage na mwaki wa gũthathaiya kuma thĩinĩ wa kanua gaku Daudi akauga atĩ the praises of the Most High will continually be in my mouth kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere na ng'ano nyingĩ cia kwario na arĩ korwo twetĩkĩra kwamũkĩra ũtugi wa kwambararia Ngai witũ nginya thĩinĩ wa kũrĩa tũrutaga wĩra twakirakira tũkauga Ngai nĩ mwega arĩa tũraruta wĩra nao ona mauga nĩ kũmũ ithuĩ tũkoya mĩgambo itũ na igũrũ tũkauga no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũthiĩ na mbere na gwakania mwaki wa kwanĩrĩra ũrĩa Ngai witũ arĩ nĩ twarega bũrũri witũ na mĩoyo itũ kwarĩrio nĩ mahinya marĩa tendi na arĩa aganu we refuse in the name of Jesus tũkwarahũka ithuĩ tũĩ Ngai na manaroho na twanĩrĩre ũrĩa Ngai witũ angĩka no gũkorwo ũrĩa twĩrirĩirie ngoro citũ citirĩ cirona citirĩ irona maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩtanya no nĩ atĩrĩrĩ tũgũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra kĩrĩkano kĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa thamaki atĩ mũthuri wetagwo Elisha ndungata ya Ngai rĩmwe magĩkorwo nĩ batoni magĩkorwo nĩ batoni ya andũ 50 ndungata yake ĩrĩa marĩ nayo ona andũ 51 akĩambĩrĩria kũmaka akĩambĩrĩria kũrigwo what will happen Elisha mwĩrire I pray that the Lord will open your spiritual eyes nĩgetha wone arĩa marĩ mwena witũ nĩ aingĩ gũkĩra arĩa nake Jehova akĩmũhingũra maitho akĩona ngari cia mbarathi chariots of fire cimarigicĩirie aingĩ mũno such that arĩa marĩ mwena ũrĩa arĩa onete na maitho make marĩ kĩndũ kĩnini mũno may the Lord open your eyes no gũkorwo nginya ndũikarĩte wega na kũrĩ na maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere politically economically nginya families kwĩna maũndũ maingĩ no nĩ twarega kũhũthĩra tu maitho ma mwĩrĩ Ngai witũ ndonagwo na maitho maya nake Pastor Levi akĩina akiuga atĩ kĩhe maitho ma roho nĩgetha ahotage kuona riri waku nĩ tũkũmũhoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ maitho manyu mangĩrohingũrwo maitho ma roho mangĩrohingũrwo nĩgetha ona wakinya gwaku na wathiĩ biacara-inĩ ndũnainũkia kĩndũ ũgathiĩ ũkiugaga niĩ ndĩ bata gũkĩra nyoni ũguo nĩ njũĩ ũguo ndĩ bata gũkĩra nyoni na niĩ ndingĩhũta niĩ ndingĩaga kĩrĩa gĩothe ingĩenda tondũ Ngai arauga atĩrĩrĩ atĩ indo ciothe njega iheanagwo nĩwe we refuse to announce negativities tondũ Ngai witũ ti mũhote nĩ tũkũhoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ arĩa othe mathikagĩrĩria kĩgoco thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nakũu nja may the Lord fill you with the grace of worship na no ndĩmũũrie nĩ twĩtongie thĩinĩ wa ngoro citũ na gũthikĩrĩria nyĩmbo iria cirambararia Ngai every now and then hau wĩra-inĩ waku hau ũrutaga biacara ĩyo ĩkĩra karendio gaku kana thimũ worship music iria cigũtinda igĩkuonia atĩ Ngai witũ nĩ kĩhoti nĩ twarega rwĩmbo rwa kũnegena nĩ twarega rwĩmbo rwa despair twauga Ngai witũ nĩ kĩhoti na Ngai witũ ndahotagwo Jehova nĩ twahoya ũtugi waku igũrũ rĩa arĩa maratũthikĩrĩria ona arĩa magatũthikĩrĩria after this that you fill them with the grace of worship fill them with the grace of praise no gũkorwo ona ndũĩ kũina we no nĩ atĩrĩrĩ no ũhote kũgoca na arĩa mahotaga kũgoca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu receive that grace now in the name of Jesus nĩ twauga wĩ mwega nĩ twauga wĩ mwega we ũtũũraga tene na tene nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩa In Jesus' name we pray. Amen. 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 Amen.